Nĩ aikaria matura ma Mũrindũko na Togonya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa macemanĩtie harĩa ndaraca yao yarĩkirie gũkuo nĩ maĩ ma mũiyũro kuma rũĩ-inĩ rwa Kiĩ. Aikaria maugĩte atĩ mageretie gũkinyĩra wabici ya MCA wa wodi ĩno na nĩguo maheo kĩhonia kĩa ndaraca ĩno, ĩndĩ matikoretwo makĩona ũteithio wothe. Ndũngĩaka barabara na cuma ya D8, barabara yakagwo na cuma iria nditũ kuma D16 nĩcio nũkũiga ndaraca ĩno, na nĩtwakorirwo tũkĩũria na rĩu no tũrathiĩ na mbere na kũria MCA aumĩre wa itũra rĩrĩ atwĩre clearly nĩ contractor ũrĩkũ kana nĩ ũrĩkũ waberwo wĩra nĩ kaunti athondeke ndaraca ĩno, nĩ tondũ nĩyokire kĩambĩrĩria ĩgĩkua nĩ mbura rita rĩthiru ĩroka ĩracokererwo rĩngĩ ũngĩrora ibeto mathiga tũrete twaba na ũndũ ũrĩa wa kũmakania ndaraca ĩno itagwa matirio tuko ĩngĩ ĩno nĩ repair ekwo nĩ makĩte na magakinya nĩ yathira ũgĩũka kĩamba mũndũ akĩgwa bo akĩrutwa mangĩona atĩ maboriũ ngoraro kuma yakwa rĩa mbere maroka rĩ maranja gwĩka repair makĩenda rĩu kuonania mbia nĩkairathirĩra cia ndaraca ĩno. Mehĩtĩte atĩ maiya gũthiĩ igoti inene kũimwo hamwe na ihoto ciao na iria irakuruhania mathomo, ũgima wa mwĩrĩ no kui mwena ũyũ. Niyo nĩ nguga atumia korwo nginya matwara thibitarĩ na nĩ no ndirũkire njĩra pia yogu nũndũ waba na thaa ici kuona ũgwati mũnene tondũ mbura yũkĩte kura rĩu tũgũcoka tũroreana tathu tũtandũ manduthi na kuona atĩ mbura nene nĩtanyĩtwo kũringa guoya wa ũkĩhĩrĩria makĩria kumana na gũthũka kwa ndaraca ĩno, ũndũ ũrĩa morĩtie atongoria mwena ũyũ kũmahatũra thĩna-inĩ ũyũ mbere ya gũthũkĩte makĩria. Mbura ĩngiura ta yurĩte bingo wengi nĩ kwaria wĩra wa Ngai maĩ no ndaraca no ĩthire na mũndũ makubetware nginya andũ ũcio ũngĩ nakuire na aba igũrũ naguo naba nĩbegũkuira ũngĩ tondũ na takethiĩte ĩbataka ĩmomaguo ta momoku rĩu tũna ruo rwingĩ mũno twarigwo thirikari ĩngire gatagatĩ ĩgerie gũtũcũbĩra ũndũ ũyũ. Aikaria maugĩte atĩ makoretwo maigĩtwo hatĩka-inĩ nene nĩ kwaga ndaraca ĩno, kuona atĩ hĩndĩ ya mbura rũĩ rũrũ nĩ rwakuire mũndũ ũmwe na ũrĩa wageragia kũringa akĩhetũkĩra ndaraca ĩno. Nĩ tũrona ũgwati mũnene mũno tondũ gũtĩ mwana ũyũ angĩringa aba ũngĩ tũgũcũthia area ĩno aba ũgu thutha baiyũra maĩ makinyaga magakinya nginya ona gũkũ igũrũ, koguo gũtĩ mũndũ angĩbota gũkorwo akĩbĩtũka aba ũgu. Maugĩte atĩ ciigana nĩ ciigana na gũtirĩ hĩndĩ magwĩtĩkĩria kũiga mĩoyo yao hatĩka-inĩ makĩria rĩrĩ mararinga rũĩ-inĩ rũrũ, makĩũria wabici ya mĩaka na barabara kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũmahingĩria irĩko. No rũhonge rwa waki naruo rũkiuga atĩ mĩtaratara yothe nĩ yambĩkĩtwo na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ waki ũyũ nĩ wacokereria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Togonya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.